Wabici-inĩ cia gĩthomo cia kaunti ya Kajiado nĩkuo tũcemanĩtie na Mercy Njiriri, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kĩa andũ agima kana ngũmbarũ kaunti-inĩ ĩno. Gũkũ aratũtarĩria okaga kũruta wĩra o mũnini tu, tondũ mathaa maingĩ ma mũthenya wake akoragwo irathi-inĩ iria ikoragwo matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩa mathomo ma andũ agima matabanagĩrio. Aya ngĩra nĩndĩgayaga okorwo nĩ ta thikũ ithatũ kwa wiki, ngamenya mũthenya ũyũ ngũthiĩ Kajiado West, thiĩ nyone kĩrathi kĩa Mũciru. Mũthenya wa kerĩ thiĩ ta Kajiado North, ndore kĩrathi gĩa kũu. Mũthenya ũngĩ thiĩ nginya kũrĩa twĩtaga Loitoktok, kũrĩa mwena wa Kilimanjaro, bado kwĩna irathi nyingĩ kũu, ngathi kũmathomithia. Tumagaranĩtie nake nginyagia itũũra-inĩ rĩa Bisil, na kanitha-inĩ ũyũ nĩkuo gĩkundi kĩa airĩtu na atumia macemanĩtie kũnyotora nyota wao wa gĩthomo. Kwĩna kĩrathi twĩtaga kĩa Basic Education, acio nĩ arĩa matahotire gũthoma, matiathire na cukuru ona hanini, na hau tũtagetaga atumia tondũ nĩo magire nabathi. Tũgakĩmahe Basic Education, tũkamathomithia gũthoma, kwandĩka na Gĩthweri nĩgetha ahote kũji-express na Gĩthweri. Tũkorwo na gĩkundi kĩngĩ twĩtaga gĩa Post Literacy, acio rĩu tũtagetaga airĩtu arĩa ma-dropire out of school nĩ ũndũ wa teen marriage. Nĩ makoretwo makĩendio marĩ airĩtu anini, na rĩu twĩna kĩngĩ twĩtaga Continuing Education. Ũcio nĩ mũndũ wa dropire atekĩte kĩgeranio gĩa kitaifa gĩa KCPE na kĩrĩa gĩa Form 4. Namba ya atumia arĩa mokĩte kĩrathi mũthenya ũyũ kũringana na Mercy nĩ kĩonereria kĩa ihoro rĩrĩa rĩrĩ ngoro-inĩ ciao na rĩrĩa marerirĩria kũihũria na ũgĩ wa gĩthomo, tondũ itĩna inini kuma harĩa marathomithĩrio nĩ mũthenya wa thoko, no magatua itua rĩa gũtĩra thoko. Nĩ makenete tondũ nĩ marauga gĩthomo rĩu nĩkĩo kĩ mbere ya ũtonga ũcio ũngĩ, tondũ rĩrĩa ahota gũthoma-rĩ, ona athiĩ thoko ndangĩhota kũhenio. Na rĩrĩa matarathomete nĩ egũkwĩra athiĩ thoko, ekwĩrwo nĩ ekĩrĩrwo mbeca M-Pesa-inĩ, na tondũ aramenya gũthoma-rĩ, okorwo mendanĩria ucanga ciringi 200-rĩ, egwĩkĩrĩrwo ciringi 50. Mercy ũrĩa ũrereirwo mwena wa Namanga Kajiado nĩonete kĩgirĩko kĩa atumia na airĩtu arĩa matathomete, na ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mamũtindĩkĩrĩirie kwambĩrĩria wĩra ũyũ. Mũthenya ũmwe ngĩkorana na mũtumia athiĩte agatonya nduka arute mbeca ciake, akĩneana thimũ yake na akĩneana pin, namba yake ya thiri ya M-Pesa. Ũndũ ũcio ngĩigua wamakia mũno, rĩu nĩguo ndorire nĩkĩ gĩatũma eke ũguo, ngĩrwo mũtumia ũcio ti mũthomu. Nĩguo ndaiguire thĩinĩ wakwa ndĩna bata wa kũmathomithia. Kĩrathi kĩa ngũmbarũ kĩrĩa ambĩrĩirie mwena wa Namanga mwaka wa 2004 nĩkĩo kĩagĩire na maciaro nginyagia kaunti ya Kajiado, ĩkĩmũtambũra na akĩheo wĩra wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩu kaunti-inĩ ĩno kuma mwaka wa 2010. Na haswa mũno tũkamathomithia ũhoro wa airĩtu, kũgitĩra airĩtu na kũmahe nabathi ĩyo mathome, tondũ mũciari rĩrĩa aga gũthoma nake mũirĩtu akĩage gũthoma nĩ gũkorwo na cycle ya poverty, tondũ rĩu mũirĩtu wa gũthoma-rĩ kana athoma-rĩ nĩ ekũhota rĩu kũinua maica ma mũciĩ wao. Agĩtukana na atumia na airĩtu aya aiguaga aiganĩire ngoro na gũtirĩ kĩhĩngĩca acemanagia nakĩo kana ng'ongo angĩremwo gũtuĩkania akĩgeria kũmatwarĩra gĩthomo o kũrĩa marĩ. Ona angĩ manjũragia we nĩ wĩra wagire, na nĩ tondũ nĩmenyaga nĩ ndĩra make impact ya andũ aya-rĩ, ona ndimakaga atĩ ona ndĩrerwo atĩ, yani magakorwo matiratambũra adult education, matiratambũra mathomo ma andũ agima. Angĩ manjĩra rĩu we ũratinda ũteng'eranĩtie na Maathai kũu kaĩ magire gũthoma we wathomire magĩka atĩa. Na niĩ ngamenya gũthoma gũkũ-rĩ, ona niĩ tuge no kĩrathimo Ngai aheire, na nĩkĩo nyendaga ndĩkĩhũthĩre gũkinyĩra rĩrĩa matahotire gũthoma. Atumia matanyihĩire 2,000 nĩo magereire moko-inĩ make, akona makĩgĩa na wĩyathi wa kũmenya gũthoma na kwandĩka. Ona gũtuĩka thirikari-inĩ nene na cia kaunti, rũrũ ti rũhonge rũbacĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ rĩu gwatuĩka arimũ Kajiado kaunti twĩna arimũ 20, na illiteracy level ya Kajiado ĩ igũrũ mũno. Rĩu ũgakora okorwo nĩ ta Kajiado West kwĩna mwarimũ ũmwe. Wagatatũ nĩ kwaga resources ta mabuku. Tũgakorwo rĩu no tũthire kũhoya primary iria cia kwĩna ithuĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhota gũthomithia aya arutwo aya a mathomo ma andũ agima. Wa kana nĩ gũkorwo tũtarĩ na irathi, tũtirĩ na irathi citũ cia gũthomithia andũ agima,
kaingĩ rĩu tũkoragwo tũkĩhũthĩra makanitha kana social halls iria cikuo kũu kaunti-inĩ thĩinĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmathomithia mathaa marĩa mangĩhota kuoneka. Ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Maathai wa kwaga kũhe airĩtu na atumia mĩeke, airĩtu kũhikithio marĩ anini, ũndũire mũhetũke nĩ mahinda wa kũruithia airĩtu, no imwe ya mĩhĩnga ĩrĩa Mercy arageria kũhĩtana nayo kũgerera gĩthomo na muoroto wa gũtigĩrĩra mũirĩtu wa Kajiado nĩ agĩa na mĩeke mĩigananu na mwanake. Harĩa tũkinyĩte thaa ici mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrutĩra wĩra we mwenyewe. Namo mathomo mũndũ ũngĩaga ũhana ta mũndũ ũtarĩ maitho, tondũ mũndũ ũtarĩ maitho no anyitirwo guoko. Atumia gwitũ Maathai-inĩ no ũmũnyitire guoko tondũ ndoĩ gũthoma, ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩkĩra atangĩhota gũkorwo agĩteithio. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩkũngũĩra Mercy Njiriri, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.